Wĩtagwo Moses Kajwang. Ĩ, ũyũ nĩ mwendi wa gũtarĩria maũndũ megiĩ ũteti. Nĩkĩ kĩamũrakaria tondũ ndona ndanakena nĩ mũtongorerie wa thirikari ĩrĩa twĩ nayo? Senator Kajwang nĩ andĩkĩte woni wake igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa William Ruto ararĩ nayo na andĩki a mohoro kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi mũciĩ wa Nairobi. Aroiga atĩ we nĩ areroreire ta Akenya arĩa angĩ ndereti ĩno ya mũgathe Ruto na andĩki a mohoro, na ona ĩramuoire o ndagĩka 5 aramenya bũrũri ndũrĩ handũ hega. Aroiga atĩrĩrĩ, nĩ aramenyire maũndũ marĩa marĩirio nĩ Ruto maingĩ matiarĩ na ũigĩrĩrĩki kana ũma, tondũ atĩ maũndũ maingĩ marĩa Ruto aririe gĩikaro-inĩ kĩu, ũhoro wĩgiĩ wagi wa irio, ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya maguta kana maguta gũkorwo marĩ igũrũ, na ũhoro wĩgiĩ motungata ma thirikari, orona bũrũri gũkorwo mbeũ njĩthĩ matekuona mawĩra, mothe aroyaga agatitikithia mũgathe president ũrĩa ũrarĩ ho Uhuru wa Kenyatta, o ũrĩa we atungataga rungu rwake ta mũnini wake. Na arakiuga maũndũ marĩa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza yagĩrĩirwo gwĩka nĩ gũkorwo ĩgĩkua mũtharaba wayo ihinda-inĩ rĩrĩ na ĩtige kũmenereria mũng'ethanĩro kana ũtongoria ũrĩa warĩ ho. Rĩu nĩo me wathani-inĩ, nĩ gũkorwo ũhoro ũyũ ũtarĩirio karatathi-inĩ kau ga gatandatũ cia senator gwĩtwo Moses Kajwang. Nakuo gũkũ